Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ maitho mothe megũkorwo marorereirio rũhonge rwa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya magoti JSC rĩrĩa megũkorwo magĩthũrima arĩa maikĩtie ihoya gũtuĩka mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩturwa gĩkĩ kĩagucĩrĩirie andũ 13 na thutha wa gũthũrimwo atatũ makĩeherio, na ũguo arĩa megũkorwo makĩgerekwo gabirũ nĩ andũ 10 na gatagatĩ kao nĩ wa Kuuma ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ David Maraga. Said Juma Chitembwe ũrĩa ũkoretwo maũndũ-inĩ ma kĩwatho kwa ihinda rĩa mĩaka 29 agakorwo arĩ wa mbere kĩgeri-inĩ kĩroko kĩa mũthenya wa rũciũ gũkĩririkanwo anekora mwena-inĩ mũru wa watho thutha wa gũkuruhanio na ngukumio ya ciringi birioni 1.37 na oho no okĩrĩirwo na njĩra nene thutha wa kũrekereria mũndũrũme ũmwe wanyitĩte mũirĩtu wa mĩaka 13 kĩa hinya na gĩtũmi kĩa atĩ mwana ũyũ nĩendaga gwĩkuruhania na gĩko kĩu. We've made adequate arrangements for the waiting areas for the candidates. We have created a parking space for the candidates so that when they come in, they are not inconvenienced in any way. Kũringana na mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ Ann Amadi, arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ kĩa mũcirithania mũnene magakorwo na ihinda rĩa mathaa 3 nginyagia 4 mbere ya kamĩtĩ ya JSC makĩgeria gwĩtetera gũkũ akĩhinyĩrĩria mĩhang'o yothe nĩ ĩgatwarithio na mbere na njĩra ya waragania. So starting at 9 o'clock, we hope to be done by 12:30 or 1 o'clock every day. Kũrĩ ona ndũgamano ĩkoretwo ĩgĩthegea kamĩtĩ-inĩ ya JSC igũrũ rĩgiĩ nũ ũbatiĩ gũtongoria mĩhang'o ĩno ya kũgereka gabirũ andũ aya 10. All the commissioners will sit in the process. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko, Profesa Kameme no gĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Mũthĩ wa gatatũ Justice Martha Koome ang'ethanire na memba kamĩtĩ ĩno Wena Marete Njagi egire na mweke wake. Philip Murgor n'ũrĩa wanatungata ta mũtongoria wa thitango cia mũingĩ agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthĩ wa ĩtano. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte Justice Nderi Nduma no kagerekwo gabirũ. Fred Ngatia n'ũrĩa wanarũgamĩrĩra President Uhuru Kenyatta macira-inĩ ngũrani ma gĩthurano agĩtetera mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthĩ wa kerĩ. Wetatũ nĩ William Ouko, Wena Dr. Wekesa Moni na mũthia Aliciano ekinye mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthĩ wa ĩtano. Wona kamĩtĩ ĩno yarĩkia kũgereka gabirũ andũ aya 10 mabatiĩ nĩ kũneana rĩtwa rĩa ũrĩa monarĩ mwagĩrĩru kũihũria ithenya rĩrĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, nake president aneane rĩtwa rĩu bunge nĩguo nao maregane kana mahĩtũkie mũndũ ũcio wacagũrwo ta mũcirithania mũnene. So when this process ends in 2 weeks time, we then have 7 days within which to transmit the report with the nominee to the appointing authority, who is the president. Oho andũ 9 arĩa maikĩtie ihoya rĩa kũihũria ithenya rĩa mũcirithania wa igoti rĩnene onao no magakorwo makĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ.